kũrutĩra wĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũteti ũrigĩrĩrie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki arĩ akĩana akĩaria arĩ mwena wa ndenderu gũkũ nĩ kauntĩ-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa ekũnyitanĩire na etekia kanitha wa Anglican na ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Nĩ ateteire na njĩra nene ikinya rĩa thirikari iria gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kũgeria gũcokereria thayũ. Maya mokĩte rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtũngiumbũkĩrĩra na makĩria nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Odinga. Kindiki akiuga atĩ no mũhaka mũtaratara wa gĩthirikari na makĩria wa mbunge ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ athiĩte na mbere na kũruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtheremia ũndini mũgomo, akiuga atĩ ndukũ ciao nĩ ndare, na wona kana wona ũthuthuria wa rika nĩ megũkorwo magĩtacokerio makinya marũrũ ma kĩwatho. Riboti nĩ mũndũ gwĩtwo njere. Minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ niwe Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na etekia a kanitha wa CK mwena wa ndenderu igongona-inĩ rĩrĩa Kindiki arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atongoria arĩa makuruhanĩtio ũhagũku-inĩ wa ũgitĩri mwena wa Lamu, hamwe na arĩa manyitĩte itemi harĩ gũcokereria kwa ikundi cia ũndini mũgomu ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ mwena wa Shakahola. Bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu ziwe zimeletwa na watu wanajificha kwa dini ya Kiislamu, ziwe zimeletwa na watu wamejificha katika dini ya Kikristo, ziwe zimeletwa na watu ambao wamejificha katika dini za kitamaduni. Kindiki augĩte marĩtwa ma ekũwĩrwo anene a Lamu nĩ magũkorwo magĩcabithio ngathĩti-inĩ, gũkũ akĩra imaramari icio ciĩtware moko-inĩ ma abithaa a borithi, amu kwaga ũguo nĩ magũcemania na guoko kũraihu gwa thirikari. Tutaweka katika gazeti orodha ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao uchunguzi wetu umeonyesha wao ndio wapangaji wakuu wa mauaji ya wananchi pale Lamu. Oho, Kindiki ni athingatĩte mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhukia wĩkinaĩ mwena-inĩ ũcio wa Lamu, na tutaomba ambayo itatusaidia kuwapata wale watu atupatie habari, na tutatoa zawadi maalum kwa habari zozote ambao itatusaidia kushika kati ya watu 17 na 19 ambao ni washukiwa wakubwa wa kupanga mauaji pale Lamu. Igoregie ndeto ya gũtwarwo kwa maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti augĩte no nginya mbunge hĩtũkie ũtabania wa operesheni ĩyo ta ũrĩa gatiba ya bũrũri iugĩte. Oho, Kindiki nĩ akindĩrire na kuga maabitha acio ona mangĩtũmwo bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti, bũrũri nĩ ũgũtigwo na ũgitĩri wa kũigana kũhũrana na ekinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maafisa wetu waungane na maafisa wa nchi zingine katika ulimwengu katika kikosi cha kujaribu kuleta amani katika nchi ya Haiti. Nchi ya Kenya imeambiwa iwe iongoze, lakini hii itakuwa operesheni ya kuleta amani kule Haiti, mambo ambayo yamependekezwa na Umoja wa Mataifa kuomba Kenya kutuma kikosi cha askari wetu wa polisi ya taifa kuungana na wenzao kutoka sehemu nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ombi hilo serikali kwanza itahakikisha peleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kindiki oho nĩ augĩte matiraregarega harĩ mbaa ya kũrũa na njohi cia ibango hamwe na ikundi iria ciehithanagia na ũndũire mũno mũno kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kiuga honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra ndeto icio igũtigĩrĩra irĩ ng'ano iria cirĩthomagwo mabuku-inĩ. Kuna wakora ambao wanajificha katika maneno ya utamaduni kuumiza wananchi na kueneza itikadi potovu hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine. Bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu, kueneza itikadi potovu
ikiwemo ukeketaji wa wasichana na akina mama wazee. Tumetoa amri kwa vikosi vyetu vya usalama. Adoini Hamudhingi TV jeta kubashia wa wajere. Thegio munu mudo wetu wabashia ni udo waharifotio na kulia mudo wetu ti minister ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki akiuma kanitha ine wa Anglican kulia mwena wa ndenderu. Kugina kuoni ate mutongoria wa